Atongoria a ndini itiganĩte maugĩte nĩ kinyagia mũgambo wao ũiguĩke makĩrũnga maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga taũni-inĩ ya Kutus kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kĩrĩnyaga nĩwe Joseph Kĩbũcwa agĩtarĩria maũndũ matiganĩte makĩria megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mwathanĩre gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga akiuga nĩ mamwe ma marĩa makoretwo makĩhĩnga mĩrutĩre mĩega na mĩikarĩre mĩega ya maũndũ gũkũ. Kauntĩ ya Kĩrĩnyaga tũkoretwo na maũndũ maritũ mũno makoniĩ ũgima wa mwĩrĩ, mandagĩtarĩ maragoma wiki irakinyire o mũgwanja na thibitarĩ ritararĩ ciothe nginya tũrĩa tũnini grassroot tũrarĩ tũhingĩtwo na there was a lot of suffering. Mũcere wa Mwea nĩguo mũcere ũrĩa mũthaka mũno thĩinĩ wa Kenya, no rĩu tũretagĩrwo mũcere ũngĩ kuma nja, kuma India, kuma Pakistan, ũgoka ũgatukanio na mũcere witũ, ũgacoka ũkarutwo rĩngĩ ũkĩragwo nĩ mũcere wa Kĩrĩnyaga. Rĩu maũndũ ta macio county nĩ ĩkũbatara ĩgĩe na mikakati mĩega. Ningĩ o na athuri a ciama itiganĩte na athuri arĩa marũngaga rũrĩrĩ matitigĩtwo na thutha thĩinĩ wa gũcokereria maũndũ marĩa makoretwo makĩagararĩka gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, na mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mũthuri Gĩthaka, nake agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ njohi, ũhoro wĩgiĩ imwana kwĩyũraga nĩ ũndũ wa kwaga mĩeke ya mawĩra, kũrwo nĩ mwĩhoko. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arauga makoretwo makĩhutia kaunti ya Kĩrĩnyaga. Nĩ ũndũ njohi ĩrarugagwo nginya hakuhĩ na cukuru, njohi ĩrarugagwo nginya hakuhĩ na, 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 na kũrĩa ciana kana kũrĩa andũ arĩa matanyuaga njohi mendaga gũkorwo marĩ. Tondũ ũraigua rĩu ona mahikania matirahota kũiga mĩciĩ nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi, ũkaigua rĩngĩ mĩciĩ nĩ yaharagana, ũkaigua kwĩna mbu na andũ makiuga rĩu ona matiũĩ kũrĩa mareka atĩa maragera. Atumia o nao matitigĩtwo na thutha nĩ amu Liza Gota nĩwe ũkoretwo akĩmarũgamĩrĩra hamwe na mbeũ njĩthĩ agĩtarĩria ũrĩa mabatiĩ kũrorwo thĩinĩ wa mĩeke ya ũtongoria, thĩinĩ wa kũheo mbeca cia gwĩkũria na anake kũrutwo thĩinĩ wa njohi na mĩtugo ĩtagĩrĩire. Mambo ya pombe na ina affect wamama kuliko watu wengine. Bwana zetu ndio ukunywa, watoto wetu ndio ukunywa. Tukasema all unlicensed liquor outlets, wale wanauza pombe wenye hawana licenses zifungwe. Watoto wetu hawana kazi, tukasema the session paper on empowerment iangaliwe ili watengeneze mambo ya kuaddress youth unemployment crisis. Watoto wetu wanaenda shule na wasomi. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria a ndini itiganĩte kũu nao matwĩre maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũu kaunti-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.